It's okay. Don't pass. O muthenya mihari minene ni koragwo ikionekana mabengi-ini o ndumwe na honge-ini ingi iriheanaga motungata ma ngombo. Akenya makiyumiria kuhoya uteithio wa kimbeca niguo mahote kwirugamia muturire-ini, gukiria biacara ciao o ndumwe na kwikira hinya wa kimbeca. It's okay. Don't pass. Warikia kuoya runi kana ngombo yothe, mundu ni aheagwo ihinda ria mieri kana miaka iganona ukorwo rihite thiri uyu, na kwagarara ihinda riri no gutume utahwo ni aria makuhete thiri uyu. No hihi uri weyuria uria guthiaga mundu angikua tarikitie kuriha ngombo ta ici? Ikaro hau ni amu umuthi thiini wa gicunji kia watho na kihoto, ino ni ndeto iria tugukorwo tukienjera. Andu aingi matanahuruka ni makoragwo mandikite maratathi ma kwigaya, na maundu ni marituhaga na njira nene. Ungikorwo na ngombo mabengi-ini no korwo nduri na will ingihuthika ni family yaku, kuona ni urio thiri uyu kurihwo. No wakiri Njogo na Wakamanga ni aratutariria uria wagirwo ni gwika ungikora githiuru-ini ta giki. Wagiriirwo kuheana notice ya mweri umwe, maandike marwa kuri andu aria magitigwo kumera gukiri na mbeca ici na irarihagwo na njira ino, na ni mwagiriirwo mukirihe. Andu a family no makithie kwi bengi nigetha makiguanire hihi kana ni kwaririria mekwariria magithondeke mutaratara uria megukorwo makiriha runi ruu. Guku bururi-ini twanona mathiko ma mundu makirugamio gukirikana hari mbeca kombete na ndarihire, na haha Kenya mahinyagiririo gukorwo na rekodi ya mathiri maria mari namo niguo kurigiriria maundu ta maya kwiyumiria muthia-ini. Kuma mandikirwo marwa mieri iri ithire, kuma mandikirwo marwa te kurakire na roni na nuratigarite na matigukihota kuriha, bengi no ikio ikinya riu ringi ria keri ria kutangatha kwendia oko ne gwitagwo ne gwitaha, no matangathe ni megukate ni me kue mugunda ucio kana type kana nyumba iyo, no mwaka maheane notice kuri andu acio ningi. Kuringana na watho, ungikorwo na thiri makiria ma umwe, muhiano biro ya thibitari, ngombo ya waki wa nyumba kana mortgage, magoti utarihite, watho ugite biro ya thibitari ni uigagwo muhari-ini wa mbere, na thutha ucio thiri ungi wothe wa thirikari ta magoti ukarumirira. Tikiritie mundu angikiehera kumpa gutiakiri na roni na insurance, na ni andu a family ni makiremwo ni gukika atari gukiriha ndio ikinya riu no rikio ria gwitaha na kwendia, no matingikio indo ciothe atokurakiri na roni, no moire kiria giaheanitwo ta security. Ngehokani watho muria wagirwo ni gwika mundu wanyu angikua ari na thiri. Kiumia giukite tugakorwo tukimurika kana ungioya ngombo ya gwaka nyumba kana kugura mugunda, ucoke uhuruke utarikite kuriha ngombo ino uria hagirwo ni guthie, na kana bengi no yendi indo ici niguo macokie mbeca ciao. Gicunji kia watho na kihoto ni Ngetwo Nungari wa Kamau.